Gũbatio gũkira tũigue. Twĩtũgege. Niĩ ndĩragua nginya ingĩ ciahanĩkaga rĩ. Nĩ lovers of history. Andũ ake na mũno nĩ matũ-info maũndũ maingĩ mũno na nginya analysis njega na ona ithuĩ tũkemweke ũyũ kũmwona na family ya Raila Amolo Odinga Prime Minister na baba tũkĩmwĩte ũguo aretwo tuge nĩ igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri kũrĩ family nĩ mũndũ ũrendetwo across mũno akendwo nĩ andũ anini akendwo nĩ andũ akũrũ na nĩ mũndũ tũgũtũra tũinaga when you want to talk about positive things maria mana happen maũndũ mana hanĩka bũrũri-inĩ makarehe change mũndũ ũtarĩ na guoya mũndũ ũraria kĩrĩa kĩ ngoro angĩkorwo nĩ akwenda carpet agetia angĩkorwo nĩ araigua nĩ arahinyĩrĩrio akauga ithuĩ tũgatigwo na gũtũgĩka atĩa angĩkorwo nĩ araigua nĩ akwenda kwĩhĩtithio na nĩ ahĩtĩirio agathiĩ akehĩtithio ũrĩa akwenda nĩ kaũndũ aratũthomithia gũkorwo twĩ fearless no reke ngĩoe mweke ũyũ niĩ ndĩ ta wa Karĩndĩ heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya the late right honorable Raila Odinga family yake na bũrũri wa Kenya at large. We have lost a hero no reke tuge aromama kwega kuraga nĩguo ma kamondo nawe tũma ndũmĩrĩri rĩu onani no nguoya mweke ũyũ ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya Raila Amolo Odinga nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba ararĩ mũndũ ũrendetwo mũno na nona andũ marũgamĩte nake by the way no one of the leaders arĩa manarũĩrĩrwo nginya na moko nĩ ũndũ wa kwendwo andũ makaumũrũrũkaga makarũgama nake nĩ tondũ nake ciugo cia kanua nĩ irarĩ na ũgĩ mũingĩ mũno no agũkore ũmũthũire aria akĩinũka atige ũkĩina baba nĩ tondũ wa ciugo iria arahũthĩra na vision yake na ndarĩ na guoya na nĩkĩo ũrona nginya akĩhĩtithio hena andũ marĩ mathiĩ nao na hĩndĩ ĩrĩa o mamakira magĩtigĩra we no athire nĩ tondũ we ũrĩa enda no kinya aũhingie tondũ nĩ ara feel it is the right thing ona nĩ ũyũ ũhoro wa rĩrĩ wa kũmanage crowd mĩcemanio yake rĩ aragia ndagĩka itakĩrĩte 10 na maita marĩa maingĩ ndagĩka-inĩ ciauga nĩ aya watoto hoi baba hoi nagathi wa mama hoi kitendawili agacoka kitendawili mani ugathira na andu makainuka makiuga mauma na baba na nĩ aririe ndari undu na karugano ka mundu uyu ogwithambaga enjaga rũĩ-inĩ mundu uyu muguruki wa yaguo uyu okamutengeretie akiago no muguruki na mufira nyato thakithia he was a very good football commentator ne manage crowd very good ukithikĩria ateti arĩa angĩ rĩ irumi nĩcio ikoragwo inyitĩte mũno no irumi cia Raila rĩ itikoragwo irumi cia mũthemba ũcio icoka kuga tutakupika kama brukege onawe mũrumo nĩ ũra enjoy igata warumo we nĩ ũkaigua ũguo warumo no warumo wega thengi mũno na na show njega asante nĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkaga andũ magakorerwo show-inĩ yao ĩkamurwo matekũrio nĩguo nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ mũtongoria ta baba rĩ ona ciake tũtingĩrĩkio mũthĩ tũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa agathikwo yes nĩ mũtongoria wa kaliba ya igũrũ so nĩ njũĩ ona wathiĩ rĩ rĩu na ithuĩ tũroka kũheana ũrĩa tũmũĩ nĩguo na ithuĩ twĩganithie nĩguo nĩguo kĩmĩhaha tũtingĩaria wathiĩ rĩu twarĩrie bũrũri ũrĩa tũĩ Raila. Thank you